thikukura thimo yakwa ndungimioya weteira ngigwetho gitugana na indo ciakwa korwo ni nduini thina wa gutwitha mundu mwega ndinyathire indo ciakwa nawe ndorera hananie thutha wa thikukura thimo yakwa ndungimioya weteira ngigwetho gitugana na indo ciakwa Mudetuma unasikia aje? Urianda gukomboreire wathamire na indo ciothe ndekuthuthuria ngimenya nginya kuria wathamire tukaga muthenya kaingi muiritu sekandururia bahatire mwengicothia ngiona indo iria ndagurite korwo ni nduini thina wa gutwitha mundu mwega ndinyathire indo ciakwa nawe ndorera hananie tukaga muthenya kaingi muiritu sekandururia bahatire mwengicuthia ngiona indo iria ndagurite na nduri thoni indo ciakwa umerie kwenda sana kana sina muige ni undi ndete haro kiria ngubatara uneno kiria gitainwo nanie kiria giothe ngugureire utiga nguo cia mwiri nengera ngithura ng'ombe ona iria rĩo ndukanyue korwo ni nduini thina wa gutwithe mundu mwega ndinyathire indo ciakwa nawe ndorera hanani niwe mundu angikuona no wecirie wi mundu innocent muno wena nduko wi innocent ewe igethereire giathe kiambie giathe kiambire ere neguo kageithia muthikiriria muthikiriria wa Coro FM njitagwo Wanjiru wa Waya na twi guku ni hindi turenda kwambiriria mu train ti hindi turambiria mu train ni wambiriria giathe ni kiambiriria eni tucoke turorio na kuri u turorio kutanjira na twaciarirwo Karibu sana. Asante sana. Salimia mashabiki wako waambie Wanjiru wa Waya kwa Inadi area. Yes, mashabiki ma Wanjiru wa Waya handu hothe muri kuma kule kwa timu wa Waya karibuni sana tumeingia ndo tunaanza. Tunaanza sasa. Na nawapenda sana sana sana. Hata sisi tunakupenda sana. Wow, thank you. Yakiajigwe giteo. Iyo na mugindu na mmoja na turamuigwa. Na turamuigwa inywe. Wacha nisikie keyboard sasa. Leo tunawakirisa kuwakirisa. Dona mero huo. Tunakuja kutesa. Hey, umuthi matutesire. Twako makiandu. Kiagwire. Niwe waka kwendia guoya riu. Atiru watukwira ginya kinanda. Kwenda kuma kume. Ere guo. Karibisha watu cheza kitu nisikie kitu. Karibu sana Wanjiru wa Waya. Thank you sana mama. God bless you. Twende kazi. Tuko Facebook live page ni aje wa mashara nitwabereria share go share. Anaodie page ni ya Wanjiru wa Waya. Uraiki page ya Facebook thini wa page ya Wanjiru wa Waya. Twende. Kore wendo ni undu wa kutuwe baby. Amenya ndatoraga wero-ini. Wale ni o ainene. Kisinde kendo ni itare dona. Ndiramionire twamenyana. Weli mundu no akurire diko tinyene gikuyu woigire. Tumeanza maneno sasa leo kata shika. Twere yo satifuko nukere yo kimera wira. Yoragio mara ya mumanamo akane makurekereria. Na imazini tigano maina wayangira indi tusemanirie. Akiteithia gukiria gita ndetetie wambuira ndani. Twende ekyo boyambulire mirongo kenda na kenda kurasirie. Ekyo boyambulire mirongo ndasirie ciari maturathime. Punguza sepede umuthi no nginya cingirane arathia mwana wa maitu egua hapo sasa wewe na thedi ndio ndagutwaro yenya songo tamba nayo
tumeanza kule mwa Facebook live tuabereria etha Wanjiru wa Waya etha Joy wa Macharia MC Chapu we mwega Ndwere yosa tivungo ndukere yokimera vera Ciana cia kwaze sukuru cigeithagia mondingi mami Wajini tigano maina wayangira ini tusemanirie Akinevya mukiria kita ndetetie wa muhira dadi Weka Weka Etago Wanjiru wa Waya ndinadieria ndio tumeingia sasa kairetu nigoka kairetu kanyu ninyi mwagetirie wacha tuone ndio kani ukugutha mucuba umwe umwe sawa mwe motoro wakwa ndereiraga nginya ngakua napondire ugecabu andoirio uthoni wakio koithe wa ngaro ngigucema nginya ukihedeti tugacemania twaranganie niwanyendire ono kĩingĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ ĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda kũracĩrie ĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndaciria ciarĩ matũrathime nĩkĩo rĩna rwĩmbo rũu na ma feelings maingĩ ũguo karwĩmbo rũu rũrarongorerio ndona ta gũkwĩiga next year nĩkĩige Joy wa Wambo inakuona sana Martha Maina nakuona Saimo Kajaga Matukuria wa Devo nakuona Anu Wambo ninakuona kule mwana wa Facebook live twende Mpenyo mwe otoro wako ndereiraga nginya ngakua nakuonire ũgĩcabu andoirio ũthoni wakio koithe wa ngoro ngĩgũcema nginya ũkĩhedeti tũgacemanie twarangagie nĩwanyendire ono kĩingĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ Luisa Aizo yeza Shamara Nikio nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda kũracĩrie Nikio nguoya mbũrire mĩrongo ndaciria ciarĩ matũrathime Atambe sana Shamara Kegwere Omuthi twendeirie guoya tũgũrĩte piũ kama mbaya umekuja kutustua na wewe tumestuka stuki weka ula mwana wa Facebook live ni drama na mwana mwiretu muthaka mweru muhoreri mwiretu tare inegene wokitu kaya kietaga naigua ni ũndũ ũgĩkombara nĩ oete gĩtambaya nguo ya madoadoa na irato ciarama mwiretu mwega mũno na mũbandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ yaothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũguo basi coko mũciĩ Kegwere umuthiri na ndwire na githikati ucoke unie ndorio na kujari wa gatanga Shamara Yethethite ciothe ngĩmũcaria na ndĩnamuona ndamĩrĩria kwa mũgithi ndakoro ciondo hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore thithiri ya gwitũ nerwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ũgecirie wĩke ũru basi coko mũciĩ
mundu wajuria ati joye muthe no kirida na amithi atira enda gukiria kambuni ya kamithi kaya kuire ene twathe uragire mithi na nĩ ũgeithire mũno na nĩndũ akagio. Thank you sana, ndagaitĩka. Wanakupenda sana, tuma mũgithi wa kĩndũ gĩtagwo Spencer Premium. Wow. Wanakupenda sana sana. Ndagaitĩka mũno ma. Thank you. Yes. Ati nimetoa wapi skirt we? Piga nani? Dite tusione musalia na ninamuona Damberera kwa mogithi na moro sione hede wathie Dani kinya makema de musalia dite tia wito Ero hau dakinyite maiteka Mwiretu mwega muno na mumando muno na mwendi ageni Yahetoro agathukio kiongo akona wegano athie ya othe onge korore marakara ke marikire Ecirie wike uru acha soko Usoke turorio nako Atera na masene umeririe eno ne umeririe Ogo mutwe mwega we Makani utharukaga Kule mwana wa Facebook live to share Joyambia huyo demu nimefurahi na akujia dera sasa nimeona uko na Karida Joseli Dansa na kuona sana Lucy Maina na kuoneka na Evelina kuona sana mwana wa Facebook live Zipi Shiko Jenny Jali Magashimo na dhirajo liete kanyuma kwa iniro Jerry Ashley David Gati Mugeshobi leo kuna waka moto kuna waka tunawekerea Ene orugare Oingeraga ngoro Ondo akahiuwa mwiri wothe Neko imagine Yawereaga mbea Eyukereaga ngũkũ Yote ria ndenayo ya endo noyo nginyotora Thauti ya kĩreru Utia Thauti ya njohero Utia Thauti ya njeke njoi Naweta mwere goyo Gĩtũtigana nani we Nora kũhutia Inu imani dada igwe Kugai Tuhaikana na mea ule Wene meotumaga Yejite maithori Hindirio ete wendo wothe ndari Darling Wene meotumaga Yejite maithori Wega Hindirio ete wendo wothe ndari Yawereaga mbea Erihokereaga ngũkũ Yote ria ndenayo ya endo noyo nginyotora Thauti ya kĩreru Shika Thauti ya njohero Nita Thauti ya njegeke mũnyendi Ũkũimagine Palize kuona sana pole sana kuona sana Njeri na kuona John wako wa moya na dako na mwe makiria Damaris na kuona sana Coach Maina wa Manchester mwana wa Roy Njeri waga shua Uri mwega Wene meotumaga Yejite maithori Hindirio ete wendo wothe ndari Wene meotumaga Yejite maithori Hindirio ete wendo wothe ndari Yawereaga mbea Kĩiyũkĩrĩaga ngũkũ Yote ria ndenayo ya endo noyo nginyotora Oi gai Thauti ya kĩreru Wena kĩreru Thauti ya njegeke Thauti ya njegeke mũnyendi Ũkũimagine Wamboi Gashonga unauliza tuko wapi Uwetagwo Jiro Wawa ya kana Shiro Wawa ya
Turato utiekera rune kyo tureva. Twende. Ego kera ruajiro. Thĩinĩ wa paybill number ya 398487 nĩũrahotana ciringi ngiri 50. Mũndũ wa mbere, mũndũ wa kerĩ, mũndũ wa gatatũ nĩngũmũnengererio no rĩu paybill number ya 398487 account nĩ mwandĩka rĩtwa Cero kana wandĩke mũgithi. Ĩno nĩ ndũrũ ya mũgithi wa Friday Night Express, koguo no wandĩke mũgithi account nĩ kana wandĩke rĩtwa Cero, mbeca tũmene igana. Paybill number nĩ 398487 account nĩ andĩka Cero kana mũgithi, mbeca wĩkĩre igana. Twende. Ciro wawayo matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene, wathi cia gwitũ nacio ikũraga tene, wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra njumerie. Shaina drama salimika sana, salimia dadi wa Mombe sana. Egatho Shaina na mboya wao nĩ arambirie kũina rwĩmbo rũretwo Nyoni Njirũ. Lucieta kumagara nĩkwega nĩkeonera, mũgendi ũtarĩ mwene ndarĩ mũtui, ingĩgũthaitha nĩguo kwĩrigĩrĩrie, twendane nawe ngoro yakuĩte kwenda. Matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene, ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene, wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Unaambiwa uko na sauti tamu sana na watu Facebook live. Wow, thank you. Mwana mwende emurugage Joy Geithio ndakugeithia Martha Maina. Gai kwethari Martha we. Sudu. Shaina drama na kuona sana. Kumagara nĩkwega nĩkeonera, mũgendi ũtarĩ mwene ndarĩ mũtui, ingĩgũthaitha nĩguo kwĩrigĩrĩrie, twendane nawe ngoro yakuĩte kwenda. Etagwo Wanjirũ wa waya. Twende. Matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene, ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene, wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Mamu wake ni we mwega. Salimika sana we kura mwana wake Ambuge Thongori. Geithĩka mũno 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 mamu wake, ni geithĩka mũno makĩria kanda yaku nĩ ndĩmĩendete mũno. Ĩyo nĩyo ngoro njĩtĩkĩtie no ĩngue na nduthi gũkũ town. Salimika sana Ken Moshiri. Geithie mamu mũno mwana wake Ambuge Thongori. Twende. Watu wa Dubai. Andũ a Dubai maragwetha ndĩrona to ũthiĩ. Nakwĩra ingĩthi. Ũngĩthiĩ gĩgathĩ. Imagine nĩ wetwo Dubai. Nona ta ndĩ igũrũ. Kevo producer. Ndũkana tũtara we. Toka hapa. Watu wa Buru. Mondoro metimbesa na gĩthũri kĩnene aya matũraga kuoya gacumba, ondongarĩ mũĩtu oeire mũcibi mwendo, gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake, gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake, korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie, niĩ ndingĩakũhingĩire ndore na thĩna, ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo, mũndũ ũrarorokona hiki nĩ njea. Aya, hewe Igogo we mwana wa Garissa geithĩka mũno makĩria producer Kevo, how are you doing? Shinde hapa umesalimia salimiana, we toka hapa. Wow, no wito. Alimika sana. Dada na magwagore goragero imane, veganithagie nawe ate miji miji.
na kuona sana na Jerry waja gane tena kuona Jerry wagatanga ema na kuona sana na Jerry Shiro Paula Vitora Jerry Geithia Gathoni salimike sana say hi to my niece Ben Wanyere Maureen she all the way from Migaton huku kuna waka kuwaka Madam Gadharu Korongere mobonda na miethera mburoka mameti na ngiese endo ditoirie unanio siti ati okena na gioande mwisorware sukari wakwande ora mwisorware sukari wakwande ora orwandare keroto koro ugino ambie ningia kuhikeire ndora na thina ningiethete gitonga munduru miore na indo mundura rorokona gikindikia mundura rorokona gikindikia Dada Sara Haya Dada Sara Apa mutumia ada meje kaga Ejulane mutumia Magika ni mwana kuona sana Seria mwere ukao watie gwitia ritayo kana tamata to iria ciage koba yanagirira twendi na ithingio na mukui nganya igoka na chwani gakua ithiete nganya igoka na chwani gakua ithiete orwo ndari kiroto koroge no ambie ningia kuhikeire ndora na thina ngethete gitonga munduru miori na indo mundura rorokona gikinikia mundura rorokona gikinikia Edu amwe kina kuona sana Victor Thuku we mwega Edwin Park na kuona kana Ivory we mwega Shiko ka small ka good hi mami how are you doing Jeka Riz na kuona sana Ola Mustafa Waganari gaduka ine Sinta kare na kuona sana Ismail Dictator Dari wau jiga iveka we Mombasa Your birthday extended enjoy Mama Lois Ndaiga na kuona sana Muge wangu mwagine na kuona Bernard Petma mwana wa Facebook live Jora Mnati Laka Rastaban Waduwa Gakuna wade ito Mwana kiwana na kuona sana Sam Njogo na Sam na kuona sana God bless you Mwasi wa mwasi Paul Mwasi na kuona sana Wamkoz Jaya Mwamkoz Honorable Chris Innocent Washiori Lucy kama Idi Amumashia Ekyo nirio riro mbere agukawe Aniendo nire uriro ndere onyiki Niegane twa muthenya retha thita Ebondoro mbena kanjera ndajoe Ebondoro mbena kanjera ndajoe Anegwo nienda gitiaga nawe Tigarire ya kutukage nindie mwiso Ithene kori ungimende tata oke Amwekagerera tangima ya nyama Mwekagerera tangima ya nyama Hapo yako Ekiaiga Oso kororio na komwana Vitora ni wasialio Nendo endale mayoli andua Nendo endale yoko azazi Nendo endale watuko moru Nigia konze temboli ndaro atende Nigia konze temboli ndaro atende Ane gwani enda gite ya ganawe Ndali ne ya kutuka ganini mwisho Ine kulu kiwenda tata oke Amue kagerera tangima ya nyama Amue kagerera tangima ya nyama Johnny wako amwe ndako na mwana makiri Ema na kuona Turiza wairimu na kuona Alex waja mi
Pishori Franzira mwena rohogero eroro netuwa Jamii Executive Gardens Talimika sana netuwa Jamii Pishori Mware wake nyajui nedana kuona Pita Mogoro Roisi Daiga Nenda le mayoli andua Nenda le wakajazi Nenda le watukomoru Ekia kuzi tembuli daro atene Ekia kuzi tembuli daro atene Ane gwani enda giti ya ganawe Nekari ne ya kutuga genene mwisho Ine kuri ungiwede tata oke Amoe kagerera tangimba ya nyama Amoe kagerera tangimba ya nyama Etago wajiru wawaya Vikore mwana wa YouTube wende wajiru wawaya Eko Newe kuinile rebota shege no choke atia machoke o mamo birwa samido A sponsor bandu a sponsor Kana swazi nawe kasarani Niedere kagiriri okwerekereria Ogatha kamufirana na basi othe Awajejandia takugoro kwa dhufea Awajejandia takugoro kwa dhufea Anego nienda gete ya ganawe Karine ya kutuga gedende mwisho Vede kuri ungewede tata oke Uwe kagerera tangimba ya nyama Uwe kagerera tangimba ya nyama Weka Veine wape bill number ya 377-382 Account number to Shoro Besho rekera 99 Nede yako ya giri magana matatu Pay bill number ya 377-382 Account ni mwedekere to Shoro Besho wekera 99 Oga Modo no kare hona wega Nauru wake no kare wana oru evio Gotire wapi ukare higoro Kaya kuona tawaki heridia mono Eni wedo wadunya kwendete wanegere oke Ona we watunyo wendete otigo kirera emuno Asante Suria nyike Kai hane wamene ile kimonye wakwa Nani wendo wakirire nigiri Ukianga sama ukiro Nenda kona gya iregyo Wadire yorio menyona Wenduke yorio Wenda getoro Kaigware Yori na meigwa Mami Leta kuleta Steve Kamo Bile drako na mwana makenye wa masharia Uketa zima moto kama moto Kamujoro Kajeri Karo Janice mwana wa Facebook live na kuona sana Real Ishmael Marua maria wanyande kile mamoisho Ona yumiria wanumira siya goko edeno Ona jia muiso katira te koko hiki Nyonyo kikiro beteme nyedore wakwa iringi Wadekete ona ulia wothe wanumete Ona vyokarumo okairuwa gokweruta Asa, sokera umatinona Sokera reke Ando Facebook live matinona guo Arua maria wanyande kile mamoiso Ona yumiria wanumira siya goko edeno Ejia muiso katira te koko hiki Nyonyo kikiro beteme nyedore wakwa iringi Wadekete ona ulia wothe wanumete Ona vyokarumo okairuwa gokweruta Moya Ujinya Eka mwana wanagarirwo ke Enyeterwa musiari Musiari uri yokire na mwana oyo nenderwo Mwegeragia gutindania naratakwa Ena torangie nyoneka nawe watinganira Makaya siugo kona tonje
Nĩgetha thĩ no yothe umage Ũkamacaria umage Wapi nduru Rĩngĩ ũrĩka ũmũthĩ Dabi Karishu na jina thome comment hawa Munge wa Mwangi ndĩrakuona mũno makĩria Joel Nyero ndakuona sana Lois Ndaiga ndakuona sana Joy Kaidasi Biago na Thikati acha uone cheza hiyo kitu wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega aũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ ona we watunywo wendete ũtigũkĩrĩra mũno Nogame Ũtiga kũrĩra thĩ Nogame Weka Ũthĩ kwanja wĩkĩrire yero Niĩ marĩu rĩ Manye bosi ũre Nĩ thibangĩte Rĩ mwana itũ Ũkire ũbangĩte nyĩmbo ũmũthĩ na gũbanga Akĩcia kaingĩ ndagũtukania Ciatukanio nĩ I give up Mũingĩ nĩ ũnumagĩrwo na ningĩ Gĩkũyũ nĩ igire Atĩ kĩũra kĩaringarũ kiugaga atĩ nĩkĩo kĩringa Ndũmĩrĩri nĩ ndanyitire na ngiuga Mwathani arogoco nake mũndũ mũgiti ngwĩre erirwo ndagagarũhara ndagagarũhara Oh Simon Watamiri bũrũri wothe okĩraga ndũmĩte gwĩtĩyo kariganĩrwo mũndũ ainaga na gatirũ gake ndũmĩrĩri nĩ ndanyitire na kiuga Mwathani arogoco mahoya moru mũirĩtu ũyũ menyage nĩ mũnyaka Tukanie biũ mũnyaka wakwa Matane cibiete Ahora cirari Waigiria ciria kuna yoru nĩ kũhingo kĩhingũkaga ũmũthĩ ũmonie Firaũni na rũciũ moni Iburahĩmu waku mwega mere nĩ ũrĩkũ matigathirwo nĩ kĩmako tondũ monaga thokorĩra kairĩtu ta mĩrĩ o ya ngĩa Mĩrĩ o ya njĩa ta mĩrĩ o ya ngĩa Eni aciari macio gũte magĩtangwo Asani matambe ũgeithie aciari aku aciari akwa me harĩa mũciĩ mamla Dodi Anastasia na Francis Sana Salute Arĩria mũndũ waugĩte ndũngĩiguĩka na mĩtambo-inĩ ũmũthĩ aciari waigaga Aconoke aconoke na Ngai amwandandũre Bas no tũrathimagwo nĩ gũkorwo na ngoro njega Na ikarange mĩaka mĩingĩ Eonagĩra mawĩko ma Eni njiguaga mwanyitanire atĩ Wairingi na Waithiũrũra tondũ ũcio nĩmamenyekaga mũirĩtu agĩthiĩ kana agĩũka nayo iti nĩ mũnyaka yagĩre ndiumaga ngarĩ ikinya nĩagĩtũre kĩinaga rũu Mũirĩtu wa 27 ndũrĩkũ mwana ũyũ Arabu ũmũthĩ ndanoti ũndũ Hĩndĩ ĩyo gĩtwakwĩrire we ũraina nyĩmbo cia andũ arĩa na before ũmũthĩ ũcungire Ndwenda kwĩrwo wĩna mĩaka Noyoro gũtema mũirĩtu ngwerero tiagaga magesa Wacheri ndithũire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri Rore kuma njora rwerirwo nĩ marũti cokaga tũ na mũcari ũngĩenda mwagaga Ikinya na thaitegana Nĩni ikinya na thĩitiaganaga Ikinya na thaiteganaga Kanyongo Richard nakuona sana wakara wake gumoga shosho Alex kama the camera si tuchukue video kama Amutikaririe kamera wako all by the way Wenyere wawe Kamjoro Kajari nakuona sana Ismail Dictator nakuona sana Sinta Kara Winse Mariam Oa
mothe moheanire gai nene fire extinguisher eko we ondo angita eko fire extinguisher eko nyitone pothe gode noire gwetai ya bereria eko nyitone pothe gode noire gwetai ya au kwegi igoro de atigete de kwega watoire toiragero iwe na totimenyaga watoire toya gotuka gafareria aya watu wa UK salimikeni sana adu akona mwana wa Dubai adu anothe mari kuna mwana wa Qatar watu wote wako nje ya Kenya salimikeni sana we love you so much thank you so much adu the diaspora God bless you mwa ora yedagire bata na kora di marata ngari gwetunya komboe ande gociara ande gwete yaga nanie mwendo ande mwithe ore kwegeria mucie geria mathina Paulo we Judy Ndagero nimekupatia unga wa Spencer wewe Elio Dimaina nakuona Mase Mwaneki nakuona sana David Rama nakuona Mase Mwaneki thank you Dongo Charles Joy I love you for nothing hata mimi nakupenda bure Siana ige kuigole jasione ya gatoro atwekerie omwere nego torumia kweri mwana wandigo eriro ndari maithori amote utegute mwato were kagwitanwa Atio sio moikie kwa tabom Dolce Adrian sasa dadi yangu sasa Adrian wewe Belin Chantel kurama tosie simagago ani mwambenyerire gutwigeria tairatu ai kore muire tu menye odi kore ongeaga kuituko menye ni wa wabara They know a baby number ya 39 84 87 Drone lena dota to they know a draw aberia tha icigo thaka they know a baby number ya ithatu kenda inyanya mugwanja adota to tumetheri they know a draw besha ndirakunegereria ngiriga na rimwe andika ritwa shoro account name kana mugithi baby number ya 39 84 87 Weka Mothio twendeirie guwe tugurire madam we na seji leo unawaka moto ndiba kusonga ndore ane wasiarirwo Karena kuona sana Ramsi na kuona sana Esa Wamboi wa Wajiko Ruse Wajiko na kuona sana David Nika na kuona David Mwangi na kuona sana Peter Pati na kuona sana Joy sauti ya huyo mrembo iko top thank you Sinia Gataga Really Ishmael na kuona sana Mary Lopez Jangu Jona Abiatige ona masini icio nĩ ihore atire ekai mũndũ arangua atia nĩ moigua ranjĩra bate njĩra atia mĩario ya ndundu ya ndundu gatũme ngũrũke ũrona ngũrũkĩte andũ mahota gũtwara kũndũ kũngĩ wĩkore ningĩ ndũranyitĩra Kenya ndio mũirĩtu no arĩ numa ndio no arĩ numa atendũ mĩario ya atacokera ũguo uga wĩ waika tũtekũigua beats Merio ya ndudi gituma musaimo ngotige uria kugite
Kiambu Jose Mbuz na kuona Judy Ndege. Yawe Queen ya Musa hivi. Omagi au no nginya ngicokera Ege wagorokire baroiga wendo yubi twatini wambithaiga kibaga titwina wendio na gatadithi iria twathemania nao magatutua mata waya ndi wa musaimo mutikugarura ngoro na ndukanataro kwani wewe ni nani Yule mtari ni wewe ama Meru but siwezi achwa na mogithi yako. Oh my god, thank you so much. Agutu Wakothi Joshua, hii ndio ile sauti tulisema inapiga kupiga. Thank you so much. Watu wameshuki gabu gabuz. Ndiva na sana kuona sana Maina Dixon na kuona sana Manzu John. Aje ora pianist. Piana. Ate mode ne maokire kweganithia. Maratorana wagiana kwendeire kinabi mugiki akaronda kamwenega timuiragia karo akwendo ndurikio kana gitumu baya ndi wa musaimo mutikugarura ngoro na ndukana taro Gai, kinya ngelogo mode. Eto soka trorio nako. Eni baratira digane noe wa kwanyedete. Makie aga iroto nyinge tasia kwa kama. Eide moere Yesu uri dikierera. Na mungeni omaide more nuaga tare omagi. Igwa tare korago. Ole wana boneigi. Olwala boneigi amenya ngui cia gwitå njiratu rä amenya rä u gwitå kä rä ma nä å kona kä rä ma kä nene må no makä njiratu rä u ngui imwe cia gwitå tondå cirä guoya må no rä tå ciheaga magi å kanyita kä gi kä moya ågaikia ngima-inä kå u thä-inä gä karä a ngima ä yo kä gå rå kaga ä må ici å kaga rä ona å må kagia uguo ko nä å ngui yanyu nä rä å gå ta na ngui yanyu nä iguaga rondo mä tä magi aigua å rä kå igua aigua akaginya thå ciakwa na mwä thä ra thai embone kä rwo gä coä gä thabu nä guo mbone ngä neo madaraka ma wendo arage må yatä wawa yathäkiria må cimo Manzu John Rilishma na kuona sana Kariukiza na kuona Rix Mbengo wa Kiambu Murege wa Kemiti Thĩinĩ wa paybill number ya 773 ndirako ya ngiri magana matatũ paybill number ya 377 account ni mũrĩtwa Coro Mbeca rekera 99 ĩrĩa hotanĩra ngiri magana matatũ ũngĩenda ndĩmĩcokere na gĩkũyũ nĩ mũgwanja ithatũ inyanya igĩrĩ account ni Coro Mbeca wĩkĩre 99 iroge sikiliza acha siandamane ate andu magenda sabia nguici agitu akirema onyita akiri uguo no komereria gikurathe kabo ugaikia ngima-ini uguo aikia ngima-ini ugathiũrũrũkia gakima kau arabu ugacoka ugasamithia gathubu ukaikiria ngui ikaria
Uragira nginya ex waku agutigite miaka 20. Ucio kwese kwendagirwo. Riu ko ni ndagirwo nginya kuria ri ukamihe magi meri. Magi. Ĩrĩa nĩ thiri wahe. Oya kogwe kurume. Ĩni takiugo gĩkĩ mũnyendi. Anjendire thutha wa kũgia hakirio. Ũrenda kũruta we ũthiũrũrũkĩcio. Endia ũkĩragia Ngai warigĩire inyuko iroge. Leo kuna wakakuwa ririkana wanyonire oke wathimere ukioya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio motho ũkĩnjĩra njũke nyoneka nawe irima na kũhutia ũkĩnjĩra ndĩma ĩruoru. Morini Palma. Jude ndego na kuona sana Morini Palma, thank you. Nani mwari wa waya tienge itangiu tango muthandurira turia tugo ukwenda na mundu wa guthanga nawe ondio rugure agithogeterwo mbure utuwa. Ririkana wanyonire oke wathimere ukioya guoko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio motho ũkĩnjĩra njũke nyoneka nawe irima na kũhutia ũkĩnjĩra nĩma ĩruoru. Wahutia ũkĩigua nĩma ũkĩigua nĩyo mwathani athanĩte atĩ rĩu nĩruo rĩrĩa waku rworĩte. Takira ĩno ĩrĩho. Atĩ matiri ndũmwaka mandere aroria atĩrĩrĩ hau auga hangima na magi atĩa nĩguo twekaga ngui aĩkorwo ndĩkũgaga ũkanyita kĩgi ũgekĩra ngima-inĩ ũgathiũrũkia gakima kau no gakima kanyitagwo nĩ athuri ndũgakamotamota ũguo na ũkaribũkia thubu-inĩ rĩu waikĩria ngui thutha wa ndagĩka ici ĩtũkaga nginya na ngũkũ. Salimika sana Martin Kamani. Kana wanyonire oke wathimere ukioya guoko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio motho ũkĩnjĩra njũke nyoneka nawe irima na kũhutia ũkĩnjĩra nĩma ĩruoru. Rũtingĩũrĩra nĩ tũrũgame rũu. Ambia okora adendera kwirite ingonywa ndabe atondu aciari akwa matiĩricũkĩtwo maruga ũtingĩhitithanio Elija gĩtaũ na mwai wa Kariũki we no endĩokete
Mono Martin no waka mada Ileria musimu no Moko yo ada yenya Ina vekana kira dina ekwe uraga Todo digena mona Yo idani na mwanake Uyite kuri nyoko Nane kore bodaka Kaeru kare jena Ike kore mudiaru Elija kitao Amwa iwa gadi okiwe no ede okete Elija kitao Amwa iwa gadi okiwe no ede tereke Roria terere mwana itu Toria muiki ucio kana no ahike Nyakemburi Tekano ahike Nyakemburi anyinagiria uguo no Nyakemburi niki Yejo Nyakenyira Mwanake wa muhutia Uria marajetheire kwira no aranyandama na ndumetie thaikuria Kauga nige mwareria Kinya tuonane nawe utuike wa mabebe-ini twaciara ciana ikumi Ela oreri goro Elija gitao Amwai wa kariukiwe no ende okete Elija gitao Amwai wa kariukiwe ano kwetereire Shika Ara ni more idija no igira thini wa draw ya 398487 Tuma gutuma nende kunegereria bia mwisho baadaye Ewa muhutia Uria marajetheire kwira no aranyandama na ndumetie thaikuria Kauga nige mwareria Kinya tuonane nawe utuike wa mabebe-ini twaciara ciana itatu Sima oreri goro Elija gitao Amwai wa kariukiwe ano kwetereire Elija gitao Amwai wa kariukiwe no ende okete Ate Nyakemburi Moto Patrick mpenda amani ya kuona sana Under 14 Elija gitao Amwai wa kariukiwe no ende okete Elija gitao Amwai wa kariukiwe ano kwetereire Fei Wawero na kuona sana mreta kwa deno mwara inedako na Nicholas wa Meri wa Jerengei Joy Kamothithi na kuona sana Emma Tabita Kajoash Kajuni na kuona sana Ani na kuona sana Yera Dibowa moto sana Manzu John Steven Kinyajui Shaki Salimia watu wote waenda Rasha Joguine from Benge Hamisi Georgia Jidrafu Kingori we mwega Mkatari Goge kama ugoge Musa Jaya we mwega Steven Kigoro nendrakwa Nema Ema ndrakwa Nicholas Wambere Wanjerage Yema Kama wama speaker moto sana Gaidano na deka igire Ben Wanyere Ole mara Ben Wanyere Aida inidu wati Musa Jaya Manzujo Atua Mombasa Susan Yetoka Wangale Wadhuo John Santos
kwa kanitha Nitakiuga no rũmbi na wĩtĩkie nĩndagũtigire iganĩrwo nĩ niĩ Wanjirũ waya rĩtwa rĩaku nĩtũtigane ũragia nĩngĩcemanagia nawe ikwarĩria na ndĩkwĩhorera marĩa mothe moru wanjĩkire ndakanaga kwa no gĩtũingata marĩa mothe moru wanjĩkire eganumocie no kenyingata mothe kango igwate konjaga ngundi eretire tumia maorago wakamocie kwaria toya mwe uragia nekeza managia nawe ndikwareria na ndikwehorera maria mothe moru wanjĩkire nakanaga konogetũingata maria mothe moru wanjĩkire nĩmakumocie na kenyingata wapi kelele omothe kango igwate natũraga ngũthaithaga twendane mũrĩagĩra maithori takana ndĩrĩria konjeka matharau ũragia nĩngĩcemanagia nawe ikwarĩria na ndĩkwĩhorera nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndakanaga kono gĩtũingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩgwakumocie no kenyingata kango igwate konjaga ngundi eretire tumia mahorago wakamocie nĩkwaria toya mwe ũragia nĩngĩcemanagia nawe warĩria na ndĩkwĩhorere marĩa mothe moru wanjĩkire akanaga kono gĩtũingata marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩgwakumocie no kenyingata au nĩgatwoya akwĩtumia mekia gũkũ karara-inĩ wa nyoike Joyfrey Gregory Maina mwanake ũyũ nyitakiugo no rũmbi na wĩtĩkie nĩndagũtigire iganĩrwo nĩ niĩ Wanjirũ waya rĩtwa rĩaku nĩtũtigane ũragia nĩngĩcemanagia nawe ndikwarĩria na ndĩkwĩhorera nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩgwakumocie no kenyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndakanaga kono gĩtũingata ndani karao etagwo Wanjirũ wa waya ndikũrĩ mwene wa YouTube wende Wanjirũ wa waya airĩtu gaka nĩko karakũinĩire Mobi Party Turwa Samido Shege na wendo wa sponsor nekũrĩ mwene wa YouTube wendetwo Wanjirũ wa waya wakinya kũu gũtha subscription takũraya kango igwate kazana ajai kazana tengeria wale wa
Mbobo. Ule na kuju tuwa tuirio ni kogoyo ya iwae. Gira robo ineneka ya koigana. Kienda kurigana nina tware nirwo na guoe. Mato igete na ndogo tari koria kuju. Lilian go enda yakwa na makiria. Zaidi wa pay bill number ya 5079 yako ya giri 20 kuri andu atano. Pay bill number 5079. Kazana. Mash all the way kuma kuna mwana wa Germany. Salimika sana Mash, God bless you sana. MC Chapo Daniel pita na kuona sana. Watu wa Doha mko ndani sana. Brian Madhu. Thank you. Mwana wake dhioneka kama ndo ati. Salimika sana kwa kwetu. Ai. Kama ndo ati. Yendi. Karara. It is of my bread. Askari Muimbi. Kari wakihakana zera papa wito ahoro atuari rudi vitari ate kweigwa ikima koiteri kotiege ukapapa ndari hoye ona ndari kiore kio kere oiro Eren Ignatius Chris Liam Wambongo. Nimekuona Chris ni wa Dubai. Wawetaga aini kora mwana wa Dubai. Eithe kama no Chris kayo tugakora date nako akiyo kaguna mukare wega muno mabyo KDF magoshi murathi we mundu ari gukuirire noga yore fatanake enda menyiria te nyoba itire managira iria papa kuire kwageire njege cia mungithoi digene buroka joru joke mwageterie utuka unde wa papa wa bori na ng'ombe miguda na buro tisie dirio kimunyo ukiro tuthie biugo utotire na wako tokiro tumere bara tungethe maito katana Eri wanda Eri gaithe kama no Eri Savani Ego musaria nyakaura Kiplagat Ari athurikage tigwego wagane twathire okare matoka watongethaga maito undu kuma tutiga igana nari kwihugura marakara manene merirwo ni mutino ngai ni arungu yagia wothe uria mukayagira ona tutonete maito tukiona wira edi utiga etwageire indo maito uria umenye no turangwetha kazara makarani ira Ndio ne unagira ndawa. Kare baka
Viji alimika sana Kenywa forma Kenya Penya Mr. Kenywa Peshiga hivi kama na makeria Waithana generator DJ Aston na kuona sana kadri ni waje na Thegio Kevo Samiyang Johnny Bongwa Hola Akamandwa Ewa karara we Cheers Omo de eya kora ni dread Gai Ni rege Ekarege Rastafari abugo Fire abona ya Eje bero audia Oraga na yoru ya mono patatia na nyana ne marigere mani endete kagia arikana tatiana Nete mai sweetie soke mesiriana nunga kura twarutanire Kae waingiriria otangania diloro Oraga ngusukuma gatene gethorurume Iwago ire na niko arero Anyana gya wendo muinge ngaigo tainge goroka Tuigere tugithoma twekira thigia kanana uria ndakuingagirira Majiraga I love you na nithondo ndio wendo ngakurora takagege ukariwondorio naku naye waingiririe otangaria ndithuru orage ngusukuma gatene gethorurume iwaguire wenda niguariro anyanagia wendo muingi ngaigo taingi guruka Viji sasa Aya nani yako na deni ya Viji Dana kuona sana wakara wake kumaga shosha na kuona sana Mary Dogomano wa Facebook live Laisi Daina Jackie Mwambo na kuona sana Veronica Geshoi Edra kwa nambari wa Facebook Majiraga I love you na nithondo ndio wendo ndakorora takagege majitekagia newe Kae waingiririe otangaria ndithoro Orage ngusukuma gatene gethorurume Iwaguire wenda niguariro Anyanagia wendo muingi ngaigo taingi guruka Kae waingiririe otangaria ndithuru Orage ngusukuma gatene gethorurume Iwaguire wenda niguariro Anyanagia wendo muingi ngaigo taingi guruka Cheza Yeah Charlie na kuona sana Rix Ndongo wa Kiambu Kadri ni wajogo na Manzo Jonna Just for escapement Dere moti kwa wa Facebook live o share post ya muthenya wa umothe Share Facebook live ya muthenya wa umothe ya Joy wa Masharia Na uthi page ni ya Wanjiru wa yo like page hiyo Aisi Ndaiga Rosi Njari na kuona sana Agnes Muthike na kuona sana Wakara wake kumage shosho Jara Dibogwa Akizi na taramuka mbio Dada Nick Mukungi Kushikei Ikuwa moreo Uragana maithori na ruangoro ide Ema odo marea Nyone ye mosi oyo Ongai
ine mwega dia etendayo akaheo mere kao tagotora Nuragana maidori na ruwa goroine ne maodo marea nyondeire mosi oyo ine mwega dia etendayo akaheo mere kao tagotora Ono tukwiragwo muririe niwe muru muthenya wa mithenya ninogereria atukwiriria ndiukona uria ukona ageragia gukaya ndie na ndigakuigua Moto kubu Undehagira iki kinya kwa nyumba kanjira nyumio riri gakome giti-ini ngera moiki ndakajitigire unyandikite kurera gire twana twaku Ono ndukwiragwo muririe niwe muru muthenya wa mithenya ninogereria atukwiriria ndiukona uria ukona ageragia gukaya nina ndigakuigua Ikarago kimenyaga ciana ici nĩ ciaku ndũrekana rĩare ciana ici nĩ ciaku hatirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩtwo cia wawaya kana cia njoĩ kana cia wanjokia Oria cigetwo Eithĩti cia ciarirwo Ono ndukwĩragwo mwĩririe niwe mũru muthenya wa mĩthenya ninogereria na tũkwĩrĩria ndiũkona ũrĩa ũkona ndageragia gũkaya niĩ na ndigakuigua Rĩu kana ũnyue soda atumia twinya tondũ thĩna ũyũ wothe nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũa ciake kwa matiũĩ na kuma tiũĩ ndoigire ngirĩrĩrie nĩguo ndere twana twakwa nĩguo ndere twana twaku Ono ndukwĩragwo mwĩririe niwe mũru muthenya wa mĩthenya ninogereria na tũkwĩrĩria ndiũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakuigua Karago kimenyaga ciana ici nĩ ciaku ndũrekana rĩare ciana ici nĩ ciaku hatirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩtwo cia wawaya kana cia wamacaria kana cia njokia atĩrĩrĩ Ono ndukwĩragwo mwĩririe niwe mũru muthenya wa mĩthenya ninogereria na tũkwĩrĩria ndiũkona ũrĩa ũkona ndageragia gũkaya niĩ na ndigakuigua atĩ njoĩ ebuka mũkatarathikati gĩake atĩa gatirĩ wakarara Fei Wawero Agostini ng'ang'a we mwega due to public demand Joy Garuruka ate Joy nengerwo kĩ ukaweita twina Wanjiru wa Waya ndikore mwene wa YouTube wethe Wanjiru wa Waya nigetha ukone live ena nyimbo nyingi muno makiria
ena rwĩmbota wendo wa sponsor ena Mobi Party 2 na thaa ici ena cege na nĩaraigĩrĩra rũngĩ rwerũ aya koja ndibangagwo rũu no tũrĩine Ndakini mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa no nini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wakerĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda anomenyereire wendo ũrĩa witũ nawe Ndakini mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa no nini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wakerĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda anomenyereire wendo ũrĩa witũ nawe Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie atĩ twĩ kwa waya na ndũkanenjoy Wĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩtũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa Kĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby no gũtirĩ kĩega kiumaga hega Wĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩtũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa Kĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby no gũtirĩ kĩega kiumaga hega Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre ndũthake Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Joseph Crash na kuona sana Lucy Maina, thank you so much Ramsey Joel Inyoro Esther Ndegwa Muthure Tekaidi tukukara inarega nĩguo geka nini Jacqueline mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa no nini wa mbere nĩ ngeithi Johnny Thuo wakerĩ ndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na nomenyereire wendo ũrĩa witũ nawe Jacqueline mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa no nini wa mbere nĩ ngeithi wakerĩ ndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda anomenyereire wendo ũrĩa witũ nawe Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Wangi Moirore Agasti na kuona sana Tutawaka Moyo na kuona sana John Juice Didampa Tutawaka Moyo Rose Tatiana Gracie Gabriel, how are you doing? James Sidongo Shamara Mandi Omeka Wero watia dadi Kanyoto wake ubuini Yakorokero tano imasege na dire na oru Tiga wasiwasi nĩ menyete nĩ ũrĩkĩtie nani Shaga Ono cio tũmĩte ũnde nĩ mũndũ bataire kwendo Ndoka kũgĩra indo ciakwa umbane na thĩna waku Coordinates Gĩkũmenya ndwarĩ ona kĩwahanaga kũiguĩrwo tho Kĩnjĩra ndona kawĩra mwĩtagĩre wonde cia irio Thutha wa thikũ kũra thimũ yakwa ndũngĩmĩoya Ũweteire ngĩgwetho gĩtugana na indo ciakwa Nĩakueteire mũno cokera hau Thutha wa thikũ kũra thimũ yakwa ndũngĩmĩoya Ũweteire ngĩgwetho
gitugana na indo cia Donaina wega Tokerengi Ikumenya dwario na kiwahanaga kuiguirwo thokitira ndona kawira gwitagire wonesia Tuna wathi kokora thimo yakwa ndungimioya uweteire rangi gwetho gitugana na indo cia Kwani una damu wewe Kwani alienda akajificha Wathamire na indo ciothe ndikothuria ngimenya nginya kuria wathamire Endagethi nacio Tukago muthenya kaingĩ mũirĩtu ũcio kandururia kahatire mwengĩcuria ngĩona indo iria ndagũrĩte nginya nduthi yakwa Terere wonire nginya kalenda Agĩcũthirie Madamu ũcio ndamũrutithirie nginya kalenda Ginya tari Inokana cira mũingĩ nĩ ũĩ ndiendete haro kĩrĩa ngũbatara one no kĩrĩa gĩtainwo naniĩ Kĩrĩa gĩothe ngũgũrĩire ũtiga nguo cia mwĩrĩ nĩ ngero ngĩthũra ng'ombe ona iria rĩayo ndũkanyue Rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa rwerũ mũno makĩria rwa Wanjiru wa Waya Rũretwo Shege Kũrĩ mwena wa YouTube nĩkuo rũrĩ Salimia Lucy sana Gũthũkana Ngai atũreheire gũkũ mai Anaitwa Wanjiru wa Waya Wacha nisikie piano Bas Nirikana tuona ndeire na mena iguru Stapuro jida sini tunatimona Ukijira vita gosusa ninde isai Na kwanyune naroko wakue narengetia Ukijira vita gosusa ninde isai Na kwanyune naroko wakue narengetia susi Andũ nĩ manetie namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra 07 Nakũragia nĩrĩ 04 186 Bas Nĩtwaĩtia 186 Bas Tondũ sura yaku ana mũtĩricĩri akĩnjĩta na mwena na kĩerera gĩndirikania ciothe ciendia ti thabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera gĩndirikania ciothe ciendia ti thabu Suzi Namba ya Wanjiru wa Waya nĩndamĩkĩra kũrĩ mwena wa Facebook nĩ 0704 600 186
Oh, what the? 0704 600 186. Aheo wira. Akona mtu na watoto. Tafadhali msikuje kusumbua. Hilo ni jambo mbaya sana. Sifo na kwa ubanide goni gaina saitani nirama kiredo na kama sia sifo na kwa ubanide goni gaina saitani bieko ogera one gai ogero anako yende wapi atwire ogero anako isoka dore amugunda die dia tondu no avamere kaijirira tondu ngoma no gutheka ratheka Ngurara ndina kiremba mutwe onoka we onoke we onga wekira otoini na wokira werire muno. Watu wanapendezwa sana na sauti yako. Ate mwe ugasokerege na inywe akinyi muna kibiano. Atarudi tena na tena. Huku ni nyumbani tena sana. Dakika 24 Joy kamo dhidwe mwega Agostini Nganga Manzu John Tuona waika tukoima haki Ekero igirana Nerovie Rodi nambere tuigiranie tuona waika tukoima hakiri ne Tuma undo tugatulea twekaga nawe Ono ciora kuhikia menya neteli yangu Ukanetigire kumwira nitwariki Ukanetigire kumwira wali wakwa Ukanetigire kumwira nitwendaine Ukana muive mwire ni wanyendete Ukanetigire kuganito kisanaga Augawe Vaitanes tunakuona sana Onarule wagete kugira na last time utanage toinira Wachokia menao Ajokio Kwenda ndirendire mejoyo ikione unge Kwenda ndirendire kabira ituke nawe Itondo we monjiro na kwa bare yake oi Ajiro ne arafuga ke oi matikaga Tukanetigire kumwira wale wakwa Kanetigire kumwira ni twendaine Tukana muive mwire ni wanyendete Tukanetigire kuganito kisanaga
mwende mwarekia gwiko hiki atumo muri mokongerera githomo atugatigwo nawe tutumage imero andu itiria naria kahinde nditiraga ukanetigire kumwira wari wakwa ukanetigire kumwira ndutondaine ukanamuire mwire ni wanyendete ukanetigire mwira tukisanaga weka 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 Mogai wa matunda zima man Musaji yunajiraji wa mashere mkopoa sana Anasi Mwangi na kuona sana Kama wa maspika MC Jimmy Karanja Ndina brena koyana na baya wa jirowa ya ndega dhone wera Beatrice Mwangi Mary Josh na kuona sana Agostini Nganga Aisinda iga good evening Steve Morasta Mkenya Musaji Kiremo Big G na kuona sana Bogwa Ishoki, how are you doing? Aiveka mwana Bogwa Ishoki, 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 Ishoki. Ndiyo baitu mutiari ndoka kukuona ni ndake na kuona leo watandia rogoswae wagiraga yako yegune konyige asio baira giogoro niwe mature ta thina wagiraga yako yegune konyige asio baira giogoro niwe mature na thina ndiyo maitu mutiari ndoka kukuona ni ndake na kuona leo Watandia rogoswae wagiraga yako yegune konyige asio baira giogoro niwe mature na thina wagiraga yako yegune konyige asio baira giogoro niwe mature na thina maitu jari Ambitious Alice mwana na Ivasha mami waithira Aiveka mwana salimika sana We love you so much mama, God bless you mami Jerry Mami tueta kwa Jerry wow Ewu wanda meta kwa Jerry Neki ogo masito yotanaga Sibenda nana ireba Isore ireba Indi kiria kimi nagirwa gia Nikio kimi gunaga Hiwa mendirwa ni undu vitwa Tini watu siarae Nikio kuzomoka na thome kuhite pigiga Usiara tikumia mami Kwa atikuma Nikio kuzomoka na thome kuhite pigiga Usiara tikumia mami Kwa atikuma Musa Jaya na kuona sana Timothy na kuona sana Mogai wa matunda Zimmerman Mula boy Tata Monica wange tegera Mayo kivya Beatrice Mwangi, how are you doing mama? Tira hivi Isini tosigana tia Senyina modo Eni utugi wigana tatia Akwogaru nyodae Adari diakaira goro Onoge me Agara tikumia mami Koko mami vito Adari diakaira goro Onoge mumira Usiari dikenyo kia gai Koko mami vito Na unyo ake Maito Jen Ni watu siarae Ikiuguza moka na thome kuhite pigiga Usiari ni kenyu kia gai Kukuma mibito Ikiuguza moka na thome kuhite pigiga Usiari ni kenyu kia gai Kukuma mibito Cheza Chabitashi na kuona sana Steven Wamoro na kuona sana Agostini Jaga
ka small ka good. Suzy Magina kuona sana. Steve Wambaro Negado. Mike Wilson. Steve Omurasta Mkenya. Beatrice Mwangi Nwega Moyoru Oyoma. Magi Mos. Johnny Dhuo Mode Tumana Eko. Atene kwa yana tena mvuto. Mimi. Ekaengo Izwate. Grace Gabriel Jen Wamboy, thank you so much. Ivan Skuderegado, Mama Keria. Edo Moarali. Yake maigoro nathe atombire ithothe tuiganaine nikio ndigago niki kigiaga andu amwe tondu kuria andu mari gathina gutire mundu wambirwo ari special agutire utari wote wake nyamwiciragia uria bata kuria riangi na munoga yange akili tiga iko yale yange getango negari nene we wonda gore nane kana nyumbo konole nanende mera bio kana nebia we wona gore na nyige ginyokona tarebe mwenethe utire mundo wambirwo ari special na gutire utari wote wake inyumbo isiragia uria matakore ariange na munoga ngiariange akiri tiga iko yariange getango motia gututanga wacha kututanga waya die daga mundu rande amutwe karwa wina mbeca icio ni ciaku njugago mundu aikare na ngoma ciake na gutire mundu witagiria gutire mundu wambirwo ari special agutire utari wote wake nyimbo iciragia uria batakore ariange munoga giariange akiri tiga iko yariange getango Julia Sinduch waya die daga mundu ari amutwe korwo wina mbeca icio ni ciaku njugago mundu aikare na ngoma ciake na gutire mundu witagiria gutire mundu wambirwo ari special na gutire utari wote wake nimwiciragia uria batakuria riange ni munoga giariange akiri tiga iko yariange getango ekango igwatea mwana kinya dradi nesikuohora tu Charles Caris Noire chiguaga doa ito umagaria tene wajo aigere indo igirio na ndiere mwenyu magare tondo na ndio mundu yathiete muno andu aitu asifona na moiki waro kirite hana mwe
Joy wamedhidi na tunakuona. Chance Karis na kuona sana. Mingi mingi. One more. Wana go. Maito vitu okadwa ito geithiada geithia ugikuyu. Nakijuria koto igaga ni uroka watithia mugeni ja. Maito vitu we yamakire ni uthaka wa mwari uyu. Ingiakiona ti wa kirathi giakwa kimenya ni njurite. Wao sai twanyua maito vitu akijitana kamwena. Nakijuria mundu uyu moe kumari na maya ni magambo. Imwira maito vitu wetigira nao maito ni kwara. Nakuhea eri agona mabere iguthukania nake. Eka mundu waka no ikangetia miaka. Rũrĩrĩ barwa nĩ ranyona vaguo rwa 19 Kenya. Nĩ gwĩkandĩka. Ai. Ndacoka na mũciĩ andũ aitũ nĩndatuire atĩ nĩndagĩa na mũka. Angĩra cia nginyonagia kũguraria ona gũtindia kĩande. Jumatatũ ĩmwe andũ aitũ nĩndabangĩirwo wĩra-inĩ thiĩ thabarĩ. Thabarĩ nene nginya Rwanda Burundi na kũnina thikũ 4. Acoka gwakwa mũciĩ nĩndetire nyina wa Kamangũya. Rĩmwe rĩrĩa ũrĩa gwathire wĩra-inĩ akũnina thikũ 4. Andũ a ndagĩka 5 nĩndoeirwo tũkuo twa gũcenjia. Angekĩrĩrwo cai kĩbũyũ-inĩ na kisi ya wendo. Twende Ketũigua rĩu rwa Kamangũya. Wa Kamangũya. ndakinya Naivasha andũ aitũ. Nĩndakorire kũu nĩ kwambĩtwo nyambo. Nĩguo. Angĩirwo nyambe njige ngari yakwa mwena-inĩ ĩrorwo kĩrĩa ĩkuĩte. Bas. Nĩtwathumbũranire nao mũno. Nginya o kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Nĩguo. Tondũ ngari yakwa yarĩ na marũa ĩtakuĩte. Amo mariganĩire o gwitũ wabici. Nĩguo. Nĩtwathumbũranire nao mũno. Ngia makĩrega hetũke. Nĩndacokire gwakwa mũciĩ. Nĩguo. Nogete mũno Joy. Ngahũta mũno. Nganoga mũno. Ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya. Maitha thaa 10 gwĩtĩka. Ngĩmwĩra mira Kamangũya tũhingũre mũrango kanjingĩre naguo. Ndaigua. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ. Thikĩrĩriai in fact ũrĩa mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya. Anjĩrire ithe wa Kamangũya. Ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũka kũrora kana nĩ mũndũ ũngĩ nyũmba-ĩno yaku. Ndakwĩra ũũ ithe wa Kamangũya. Rĩmwe ũrĩngora na kĩmondo gũkũ nyũmba. Ndarĩtho ũguo ndĩraruta. Ngũhumbe maitho ũguo ndĩrakũhumba. Horia thitima ũguo ndĩrahoria. Na njĩra kĩmondo kiume. Sasa reke Kĩmondo gĩkiuma. Nĩguo. Gĩkinywo Atĩrĩrĩ tiga bangi. Ajoy. Kĩmondo mothe no nginya kĩngiumie. Reke kiume abetige goja. Kinyamũ gĩkĩ no nginya kiume na mũtara. Reke tũigũe rũgano rũu rĩngĩ nginya ũrĩa wakinya gwĩ gwaka. Ajoy bari. Ũtũkũrorio kũ? No, you must be sick. Whether you are sick. Kimundu gĩkĩ nĩkĩo kĩarega kuma hĩndĩ weki. Kiume. Asa reke kiume wega rĩu. Ketũigwe. Sokera rĩngĩ nĩ wetwo nyina wa Kamangũya. Sokera piũ. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ. Thikĩrĩriai in fact ũrĩa nyina wa Kamangũya. Biotige asa. Sokera kuma rĩu uma Naivasha. Tũrĩ kuma rũgano rũu wega. Nĩ andũ arĩa rĩngĩ matoĩ ũrĩa athiaga. Nĩ ũguo nĩ mũgũthiaga. Nĩ ndĩguo.
Riria umagarire ri na wapakirwo nginya cai. Ake ngwire. Rona higo ciothe ukigathi mitambo-ini. Ambagiria na rwimbo ru. Weka gitu. Rekei huruke ni Ngai. Ukiri mugurukire. Akinya na Naivas andu aitu. Ndakorire kuu ni kwambitwo nyambo. Akirwo nyambe njige ngari yakwa mwena-ini. Imenywo kiria kuwite. Twathumbũranire nao mũno mũno. Nginya ũtukũ wa thaa 5. Ngari yakwa nĩyakorirwo hena indo ĩmwe ĩtarĩ. Namo mariganĩire marũa mau o gwitũ wabici. O harĩa mũnene wakwa aigĩrĩire. Nĩgwatuĩkire ndingiuma hau. Nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndacokire mũciĩ gwakwa. Njurĩirwo mũno mũno. Ngahũta mũno mũno. Na nganoga mũno mũno. Ndetire mũtumia wakwa. Nĩwe nyina wa Kamangũya. Maita ta 10 ngĩringaga mũrango. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo in fact. Thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamangũya. Tũcokere wa in fact. Ĩndĩ uga ũguo. Ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya. Maita ta 15. Atekũigua. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo. Thikĩrĩriai mũtumia wakwa. In fact, thikĩrĩria ũrĩa mũtumia anjĩrire. Ira wa Kamangũya. Ira wa Kamangũya. Ira wa Kamangũya. Ũyũ ndio nĩ niĩ ũgakũrora. Kana nĩ ndĩhage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku. Ndagĩkwĩra ũyũ nyina wa Kamangũya. Rĩmwe ndĩrehe kĩmũndũ gũkũ. Rute rĩthũ ũguo ndĩraruta. Kuohe maitho ũguo ndĩrakuoha. Horia thitima ũguo ndĩrahoria. Na njĩre kĩmũndũ kiume. Kĩmũndũ gĩkiuma. Kĩmũndũ gĩkiuma. Gĩkinywo kĩnyarĩrĩ. Kĩmũndũ gĩkiuma. Nĩ ũguo Ngai. Atĩrĩrĩ. Hena ũndũ tũngĩka. Hena ũndũ tũngĩka. Mũthikĩrĩria eciria nĩ tũraigĩrĩra. Ĩni ũĩ nĩguo. Nĩguo gũkoragwo. Reke maigue. Reke mathikĩrĩria. Nĩ twathumbũranire nao mũno mũno. Okinyagia handũ ha thaa 5 cia ũtukũ. Ũkĩrĩ mũgũrũ. Na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau. Okinyagia mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi. Ndairwo mũno mũno. Na ngahũta mũno mũno. Na nganoga mũno mũno. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact. Ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya. Maita ta 10 ngĩhũraga mũrango mũno mũno. Mimi leo umenichosha akili. Nyina wa Kamangũya. Igwe. Nyina wa Kamangũya. Igwe. Nyina wa Kamangũya. Nũreta no tuko. Tũhingũra ndĩtindakĩhũra mũrango njugaga ona andũ marĩ maitho. Hingũra kandi mũrango ũyũ. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe. Tũhingũra kandi mũrango ũyũ. Igwe. Ndĩraigua hau ndĩreka kĩmũndũ. Agatũigue. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ. In fact, thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamangũya anjĩrire. Katoigue tu hatu. Nĩgetha Wanjirũ. Kamangũya. Igwe. Ithe ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũnina thikũ 4. Aya. Ĩkĩra Yacirũ rĩu tũigue Yacirũ ũrĩa njĩrarĩte. Ĩkĩra tũigue Yacirũ. Niĩ ndĩrainũka by the way. Eka tũigue Yacirũ rĩu. Nyina wa Kamangũya. Nyina wa Kamangũya. Ithe ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũnina thikũ 3. Ũyũ ndio nĩ niĩ ũgakũrora gũkũ. Kana nĩ ndĩhage mũndũ ũngĩ nyũmba-inĩ yaku. Ndagĩkwĩra ũũ ithe wa Kamangũya. Mũthenya ũmwe ũrĩngorere kĩmũndũ gũkũ. Rute rĩthũ ũguo ndĩraruta. Horia thitima ũguo ndĩrahoria. Na njĩre kĩmũndũ kiume. Kĩmũndũ gĩkiuma. Kĩmũndũ gĩkiuma. Gĩkinywo kĩnyarĩrĩ. Kĩmũndũ gĩkiuma. Andũ aitũ hau nĩho ndirikanaga. O rĩrĩa maitũ anjĩtire na kamwe na akĩnjũria mũriũ. Mũndũ nĩ ũmũĩ na maya nĩ magambo. O nĩ gakerirwo gakũrega nyina. Gationaga. Kĩmũndũ gĩkiuma.
Mimi naumwa na mbavu, hebu twendeni huko. Mimi niko mgonjwa mbavu. Hey. Tondo e moyo aigeraga thĩinĩ wa eroreri agasusa eroreri magathira mwĩroreri akarũgĩra Jesu ĩkĩonera-ina nĩ tondũ e muoyo tũire e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo ĩkĩonera-ina nĩ tondũ e muoyo aikagĩra thĩinĩ wa Amasaria Amasaria agasuswa agathira Amasaria akarũgĩra Jesu ĩkĩonera-ina nĩ tondũ e muoyo tũire e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo ĩkĩonera-ina nĩ tondũ e muoyo Tukithio na kimondo gikimo so kiambia gututwara kwa mwathani we kare we oyo no atinde gukwa gitutu nyina Kamangoya tamakani uri muno kiuma guku na ndwa koina mobi party tu ni ndada woine ro tu ifungo igere please Nathan I want to go home. By the way no anogia barusi yakwa and I give up. I honestly give up. Kigo sio the head already ya go perform bageria na ro wacha mobi ekwe mobi weka kegwikire mwena uyu egwikire mwena uyu Samide igwande urajetha ndoimira wire nduraga ofuru rioyo kisario foso wakwa usi uyu wa mahiga wokirio kindukania tugicemanio na ndungimenya ndahandire ya iganjo oiye woi Sami ya Nairobi uria gwathire ndokathaunio na ndimenyanagia eto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana ĩgua pete itiria ndigetie no ya nyama na njohi ũiguaga atĩ ũkiuga ũtigĩtie pete ya nyama na njohi ũyũ nĩmo maica marĩa mekuo rĩu otimakuagia aca ĩkĩũra kĩrĩa na hinya ũguo tigakorora kwanyu ndarwa ugathie rware ukiugaga ati naturukiria ati ndukanyona ringi etha muthenyo mutumefia tuketwarangie uririkane tokinya tukiona fia nindiaga ui woi Sami ya Nairobi uria gwathire ndokathaunio na ndimenyanagia eto icio we ũrahecia iruga ndingĩririkana ĩgua pete itiria ndigetie no ya nyama na njohi ukiinuke konyo tigetie pete ya nyama na njohi ageithia andũ akwanyu mandũ macoke marorio kũ nyambe ngeithie andũ akuria Kandara Rũchũ Mũrang'a Kendi Kombora othe maigue mageithĩtio mũno na Aunty Triza maitũ Waithĩra harĩa Ng'araria mami witũ Njeri na baba itũ
Na twana tuothe my dad. Bazoo. We respect you. Ni ageithike hari ari na wagithogothe magaithike andu othe akandara karura jesi ya karura yothe igeithike na tae makanjo he mundu ndumire ngugeithie anjireta gwo kunguni ya subuki andari gwatiriri murutanire nake ku ucio tura online ndari gwatiriri ai ukomona mone live atinda live anyandikire message tigana ucio ucio ni wa online murata wakwa ndukaithie ndamona kunguni ya subuki ageithire ndakinyia na andu othe haria mari nguge wa na Chris production magaithike muno andu othe aria manyitirire shabiki akwa othe ajoy hari ogwo timu wa waya-ini magaithike muno na arata kwa othe mundu othe kundumite ngeithi kila mtu asalimike basi riu nikira ndenda gwika ri Chris no ginya atinde ati akiuga ni kia matano kende si forward Chris we mwana wa Dubai no na kia gwira ndugikia matano mwana itu we Dubai ai Chris twakena muno Wanjiru ni ndu wa guka thank you no arikia kugeithia mashabiki maku othe kweli ndamagaithia othe ngumageithia othe ki jumla yes tondu ru ndihota kumagweta one by one magaithike othe haria mari yes na twakena no geithie uria baba anyu ni agenirie muno babangu the shortest wire asalimike sana short wire yes amonyida kona maundu maingi mam ndari ni ndungata mwathani oyo na riu ngoria ri kwanyu kwi mundu ngi wina atiga we hati mundu ngi winaga oni makeiragira bafu Felista Wanjiru Nyoike ndiroria atiriri rwimbo rweru ni ruroka na ihenya taruga sikete gucika utararagana rwijira thank you so much we love you so much yes thank you andu wa keyboard mundu wa keyboard na mundu wa guitar mutigenuka mutatugeithitie kamuri ya kuinyui mugigeithia mutatugeithitie kamero kau wewe mwenyeji riu kwanja tainamira hanini bas eithia ndu okwe mucie ndirenda kugeithia andu othe athika kundu gwitagwo Gatuanyaga kuria Thika nyambe ngeithie mathi na mzai haria mari mageithika muno na etagwo nyina na wao etagwo nyina wa Mwangi etagwo hapa kana Ndoros ndamageithie muno na Davie kuria na ikuru David JP ageithika muno JP na mafans wote wa Chege wa Jokia na wasalimia sana Chege wa Jokia sorry Chege wa Jokia no ni kegwire wethaga wa Jokia muthi ndio kuwa wa Jokia no kwira kwa zoom aya tugeithie ndakugeithia muno muthikiriria nitagwo Solo wa Sound ngwenda kugeithia mutumia wakwa wena mundu ndina mundu we no we mwihokeku guku kindu wa mie kule mwena wa Roi njoke ngeithie mami munjiarie kule mwena wa Kinangofu Nyandarua na njoke ngeithie kande gwitwo Michael producer haria mwena wa engineer niguo na ngahoa keyboard na jeshi yothe anduthia haria Washington kuria Kinangofu Nyandarua geithike muno niguo na mutungatiri ugwitwo Mwangi wa Arise and Shine kuria mwena wa Rugongo ageithike muno hamwe na cirika othe a Arise and Shine ngai wa muya muno athime muno no watukenia no emono kwa sorry no emoke kwa ona nginya no ageithia pastor we nduri pastor ngigeithia we ni no ngeithia pastor ugeithia pastor riku pastor wako ni we hari ari no ngeithire pastor brother yako etagwo pastor Mwangi kai wena brother pastor ya ukwero yes Chau kweli. We no olire we. Bila uongo. Wewe ngodu ire ethagiriro riu. Ni ngodu. Nige na kuhe namba yakwa. Ndu othe ungienda kunyita. Okay. Tuine rwimbo tu twaina na rungi rwega. Namba yakwa ni 0799 34 30 28. Tukira ringi. 0799 34 30 28. Let me hear now online. Yes. Kale 07 99 34 30 28. 3028. Na geithie Samu wa Mombasa, yokore Mombasa. Na kaje karo iro ndakageithia mu. Watura Chege wa Jokia. Chege wa Jokia. Na riu wa ni
Thank you. Sio gina tu namba yake na tuleta kwa Facebook 07. Yes, nijitako Sorowa Sound Facebook. Namba yako ni 0798 902 632. Tibetagwo Sorowa Sound. Sorowa Sound ni goburithagia mithemba yothe ya sound. Thank you. Koguo ngibatara no unjethe na maundu mau ni mega. Tugithikire magana kinanda. Sawa. Thank you. Wawaya. Yes. Mwana iturenda kuongerera hapo inuke. Ni nguriganirwo ni dada Sara kumugeithia muno. Ngeithie mpole media. Joke ngeithie kada itagwo Jina Muriithi na ngeithie andu othe akuria gwitu tuikaraga Maya, Mama Abi, Mama Rayo, Mama Ann, wote wasalimike na kina Gladys. Thank you. Muthiri no ngeithie makastoma maku. Makastoma mako maira tamaka muke twikira iratu. Ndungikinde ira kiratu muthi na ningia kate kimwe. Ena wele kuhika kiri yale. Eke ndugukura indo no motikiratu. Na wena t-shirt baire mere magwethe Facebook. Na ndena t-shirt ciandikitwo haha Wanjiru wa Waya. Tucoe turorio kura ndiciukire. T-shirt iyo haria ndinayo ungienda. T-shirt muthemba kwina white, kwina red, kwina black. Akutafuta na hiyo namba. Yes, wanitafuta na hiyo namba. 0704 600 186. Maritwa ni Felista Wanjiru Nyoike. Thank you so much, mommy. Love you. Thank you. God bless you. Thank you. Muthiri gukuthinya nikiro inuka. Siroka Waya. God bless you. I love you. Ni Waya ande yumelia ande alietene netene. Todo isida kirana sio.